Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria itharikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno, no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi endagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irafu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Wega wa Mwathani Ngai witu urokige iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagerie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie. Twigereria mibango yothe ya Saitani, tuokirira thamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia ni ndamiukirira. Riu tariki 4 mweri wa mugwanja Theophilus Church jatha-ini ni iragwitira mahoya ma o mweri ni monthly prayers na maria twikaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thu cia cuthiriria ona igukurire maitho cikuona ni uiganitie witikio ta Paulo, nawe wamukire o icuthiri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Murata wa Ngai TV. Ni thengio ni gututhikiriria, tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu, tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega, twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37
kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuriwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere biashara citu. Biashara-ini citu nire twihokete. Tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini tugikwirwo tuhuthirie murutire witu wa wira. Kwina ruo, kwina kieha, kwina maithori. Tutioi tukuigwo ha, tutioi tukwirwo atia, no niwe twihokete Ngai. Oroho tucokerie Ngai ngatho ni guturathimira mawira maitu. Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa Mugwanja kuria Shiro Theophilus Church Njathaini Ngomongo maruru ikwambiriria thinashara cia rucini. Ndukanatire. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amoberirio kinyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni oguku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. I don't know why I have internet ya guteithia no tukitwarana wega muno muthikiri wa jambo reri muthenya wa mutheri wa mweri 25 uria mumo wa Genzi umirite na njira nene muno makiria na umirite makiririkana Muriaga eroreri a Theophilus TV hamwe na murata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njathainĩ Theophilus Church
nĩtũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa 7 marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩkaribu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni. Na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Get out.
mitambo ya Jambo Radio Network. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthurana kũnyamũra ona kũhonokia. Ndĩ thĩinĩ wa mitambo-inĩ ya Jambo Radio, oho nganyitanĩra na mitambo ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nganyitanĩra na mitambo ĩngĩ ĩtagwo mũrata wa Ngai TV. Oho no ndĩ na andũ arĩa tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, na ngagĩkenio nĩ ũndũ ũcio na nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Ngakena mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mweri 25, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera gũkorwo twĩonea, onokorwo nĩ njũĩ gũgĩkinya mathaa mangĩ ici internet ciothe no igũthogwo. Ũguo ona wone kĩbaba ndũkae kũmaka nĩ igũthogwo, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũrarutĩka nĩ wĩra ũtangĩgocithia Ngai, na nĩ wĩra ũtarĩ wa gũtĩithia Ngai. Mũteng'eranio na mũteng'erania gũtirĩ mũndũ ũtahũmaga, ũguo nĩ wega andũ maikare thĩ maranĩrie, na nĩ wega tũtige kũragĩrwo ciana bũrũri-inĩ wake ũrĩa ciarĩtwo, na ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩhota kũrĩra tiga bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega na rũgendo rwatũmwo thĩinĩ wa mitambo-inĩ itũ ya Jambo Radio, na ndaigua nĩ hakĩrĩ Gen Z ĩtaraigua Gĩkũyũ. Njamba ĩyo na mwarĩ wa ithe witũ ũcio, acio mokĩte at the right time, nĩ registrate TV ya Gĩthweri, tondũ registeragwo kando kando, na ndĩretĩkia with the time no megũgĩkorwo makĩona kũndũ gwa kwĩitũrũrĩra, na gũkorwo ĩanda mũrata wa Ngai TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, no ndĩmwĩcirĩtie, na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Ndirikana yanyu nĩ kũgwa yagwa, nĩkĩ yarĩra ũguo wanjohi ũnjĩra twagwa, tondũ thaa ici rĩu mũno kana nĩ ngũingĩra Jambo Radio, nĩ ndaingĩra, na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra Kenya kwaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ ũndũ ũmwe na gwĩtigĩra Saitani. Saitani nĩ atoreirio mũtharaba-inĩ nĩ thakame ya Gatũrũme, na agĩtorerio mũtharaba-inĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo, igongona rĩa maithori ma athĩni a Ngai marĩa makinyĩire Jehova Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwĩna hinya wa kũragana na mwĩna hinya wa gũita thakame, no mũtirĩ na hinya wa gũthengia kĩrumi, mũtirĩ na hinya wa gũthengia ruo rũu rwĩ ngoro-inĩ cia atumia acio makuĩte mahu ma ciana icio igĩciarwo. Ũguo no mũkũrĩha, na Ngai ũrĩa tũretĩkia ndaraikara, nĩ aroka o narua, na nĩ Ngai ũtaracenjia kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ njugaga ahunjia mwĩrirei arĩ inyuĩ mũrĩ a mbere, tondũ nĩ inyuĩ mwatũikirie haha, tondũ nĩ inyuĩ mwekĩrĩire nda cianyu tarĩ Ngai. Nĩ inyuĩ mwathiaga gũkũ na gũkũ mũgĩthiũrũrũkaga, ona ndiũĩ rĩu mwĩraga andũ makanitha-inĩ atĩa. Ndũkanatongorio nĩ mũkoroko wa mbeca, na kanitha nĩ itige gũtukanio na ũteti. Kanitha nĩ ikare ta kanitha. Andũ a Ngai rũgamai wega mwĩna hinya na wathani thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, tiga gũtukania. Niĩ ndirĩ itĩ ndĩrenda cia kanitha, ndirĩ macini ndĩrenda cia kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndiramenya ũrĩa ĩrathiĩ wa njohi kana nĩ ĩranyita wega. Ũguo nĩ wega kanitha ĩrũgame ta kanitha, na nĩ wega andũ a Ngai marũgame marĩ andũ a Ngai, marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa kũhoera bũrũri, na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra bũrũri. Rĩu thĩna o mahoya maya ma bũrũri, atungatĩri twendaga o kũbandwo no moko maya maitĩte thakame, nĩkĩo gũtirĩ kũndũ mathiaga. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta ihiga rĩa ngoma kanitha-inĩ. Saitani ndathamaga kũu, na ndanamũthomera ũhoro ũcio nginya wa mĩitĩrĩro wa mĩratho. Nĩ aragia koiga ithuĩ twarutĩtwo kũndũ,
gutari kwega tugiuka tukiratha nyumba eno yanyu uguo twina share guku ni uhoro ngucokera ringi na ninguthomithia andu ringi na ringi nigetha kanitha uikare wi mutheru uria Ngai witũ arenda na kanitha uikare wina gikeno kia wiyathi kia kuhunjia Ngai uria tarie na uria hana. Riu twi thiini wa ibuku ria Peter wa mbere 4 na twiho nigetha tuthie na mbere na rugendo rwa tumu na nigetha tukorwo tuthiete wega mitambo-ini ya Jambo Radio na nituguthoma na nitukuhoya nigetha tuthie na mbere. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ithuĩ tuoka Mwathani tũrĩ na ruo rwa ngoro ona rwa meciria ona tũrĩ na gũtangĩka kũnene nĩ ũndũ wa bũrũri witũ kĩũmbe. Ndaneana anake aitũ na airĩtu aitũ moko-inĩ maku, ndamagitĩrithia kuma gĩkuũ-inĩ kĩa ũitangĩki wa thakame. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke na nĩ rĩrutaga wĩra warĩo. Bũrũri witũ wothe wa Kenya ndanengerana na atumia ona ciana nyinyi aya moimĩrĩte no getha metie wĩyathi wao. Aya moimĩrĩte no getha maririkane arĩa mamatigire. Aya moimĩrĩte no makagithio thayũ na makagithio gĩkeno. Hinya ũrĩa ũrahũthĩka Ngai ti waku, na njĩtĩkagia ndũraganaga tondũ Saitani aikarĩra gĩtĩ gĩaku nĩ ũngĩamũragire, na tondũ ndũrĩ mũragani ndwamũragire. Ngai witũ ndũrĩ mũragani, Ngai witũ ndũrĩ mũiti thakame, Ngai witũ ndũrĩ mũnũhani, Ngai wĩ Ngai. Gitĩra rũciaro rwitũ, gitĩra anake aitũ Ngai, na ũgitĩre airĩtu aitũ, magitĩre no mahotanĩre. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Bũrũri wĩ wothe Mwathani wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Roho wa dictatorship nĩ twaũrega tondũ nĩ roho wa kwenda kwĩgwatĩra ũtonga na wathani na hinya. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuonete mahĩtia maitũ ta bũrũri, no tũrekere tu no tũiguĩrĩre tha no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtorania waku wonekane. Twĩ harĩwe nĩ tondũ wa gũkwenda na kumĩrania ngoro nawe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa 1 Peter chapter 4, Ngai ĩtĩkĩra ũkorwo hamwe naniĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ũkorwo hamwe na anake aitũ a bũrũri wa Kenya ona airĩtu na athuri na atumia na ciana nyinyi. Korwo hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ĩno twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wanjohi ngwĩciria mwena waku nĩ mwega na mwena wakwa nĩ mwega, na nĩ njũĩ ithuothe o harĩa mũndũ arĩ nĩ tũkũiganĩra na nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ baadaye kidogo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 4 kwambĩrĩria 1, na nĩgetha tũkinye hau nĩ kũrĩkia twarĩkirie 1 Peter chapter 3 na tũkĩrĩkĩrĩria na kiugo kĩaritũhĩire andũ mũno. Njĩtĩkagia kiugo nĩ kĩaritũhĩra andũ mangĩkomenti mũno ingĩingĩra inbox-inĩ yakwa atĩ nĩ ndoigire ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ. Ũhoro ũcio nĩ wakenirie andũ, na ũhoro ũcio andũ makiuga matirĩ maũigua kĩrĩkanĩro-inĩ, no ngĩkĩmera nĩ tũtathomaga ũhoro wa Ngai wega na ũhoro ũcio wĩho. Nĩ ndanaũthomithia itũra rĩa Kawangware ũbatithio wakwa wa mbere ũrĩa ndekire, na ngĩra andũ ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ. Nĩguo ũguo nĩ ndoigire na ngiuga ũbatithio ti gwĩkwo pedicure kana facial kana massage.
ubatithio wa maĩ na roho ti ũhoro wa ithako ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo andũ nĩ marendaga kũigua ũhoro ũcio wega, na no ũmaririkanie wega harĩa twathomire thĩinĩ wa 1 Peter, na ngĩkwĩra ti itherũ ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire macio ti maandĩko tondũ akorereire ngiuga na gĩkĩnjĩra no ende gũkĩmenya, na ndiramenya kũrathiĩ atĩa wa njohi ĩno yaku no irathumbũra, ndikana internet yaku ĩna thĩna. Na ngĩkĩmwĩra ũguo nĩguo gũtariĩ, na ingĩkorwo ndĩrona ta ũrenda njokere ũndũ na kĩbua ndicokagĩra to tiwe ũnjigĩte haha, na ingĩona tarĩ ngarari ũraingĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho nĩ kĩngirĩtie gũkararanĩria ũhoro ũyũ. Ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie ndũkararanagio naguo na ndũkararanagĩrio. Ũguo ngaiganĩra ũguo, we wiganĩre na ũguo ũĩ, na wiganĩre na ũguo ũiguĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjohi ndiũĩ kana nĩ ndĩraiguĩka mwena-inĩ wa YouTube, nĩ ndĩrona ndĩ sawa, mwena-inĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ndĩ sawa, no mwena-inĩ wa Jambo Radio arĩa marathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ bũrũri wa Amerika ndiũĩ kana maranjigua wega tondũ ndaigua kwĩna background ya gwĩtianga conference indo gĩthũngũ kĩu nĩ kĩritũ ndiguaga, ndithikagĩrĩria wega gĩthũngũ. Ngai ameni. Niĩ hunjagia na Gĩkũyũ, na ona ndoka kwanyu kũhunjia na Gĩkũyũ tondũ na inyuĩ muoka Kenya mũhunjagia na Gĩthũngũ na tũtiũĩ Gĩthũngũ, na no tũmũthikagĩrĩria na tũkoiga amen, na rĩngĩ ona tũtinaigua ũrĩa hahĩtũka. Nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ lugha ĩrĩa njũĩ, tondũ mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩ acukaga we mwene. Ningĩ njĩtĩirwo ũhoro ũyũ na njĩra ĩno, na Ngai enda njoke hunjie kwanyu ngũka na lugha yanyu. Ũguo nĩguo Paulo atariĩ. Nĩ ndona mĩrĩ ndĩrangũnioiga nĩ maranjigua wega, hatikĩ na thĩna. Ta thikĩrĩriai inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndoigire ũguo ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ, na ndingĩtigĩra gũcokera ũguo rĩngĩ na rĩngĩ, na ndibicanaga na kiugo kĩa Ngai, na ndibicanaga na ũhoro ũyũ nĩguo ndakwĩra, na nĩ ndoima hau. Na mũcarĩrie mũndũ ũcio maandĩko mũmwĩkĩrĩre ũhoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 4 kwambĩrĩria mwero iga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, toigai atĩrĩ na capital letter A, kuona atĩ Kristo nĩ anyarirĩkire arĩ na mwĩrĩ rĩ, na inyuĩ wĩthagathagei na kĩrĩko o ta kĩrĩa arĩ nakĩo, nĩ ũndũ mũndũ ũnyarirĩkĩte arĩ na mwĩrĩ nĩ atiganĩte na wĩhia. Bwana Yesu asifiwe sana. Rũgendo-inĩ rwatũmwo Ngai nĩ atũteithie na atũtongorie chapter 4, tondũ nĩ ngwendaga ndĩcirie na wĩcirie, ndige gwĩciria ndĩ nyiki, na wĩcirie ũhoro wa kũnyarirĩka na mwĩrĩ nĩ atĩa. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa mũtaraga ma kĩroho nĩ marĩkũ? Nĩ ndirikanirio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe haha ũhoro-inĩ wa audio, na njĩra ciugo njega mũno, na ndaragia matũhũhũ. Anjarĩirie ũhoro wa Jeremia na ũhoro wa Isaia 37 kwambĩrĩria ũmwe. Ndiendaga gũtinda ngĩkĩmũgweta mũno. Ũngĩciria kũnyarirĩka ta kũrĩa Jeremia anyarirĩkire rĩ, anyarirĩkire na mwĩrĩ. Ũngĩciria kũnyarirĩka ta kũrĩa Danieli manyarirĩkire rĩ, manyarirĩkire na mwĩrĩ, ariũ na ithe witũ. Ũngĩciria kũnyarirĩka ta kũrĩa atũmwo Mwathani manyarirĩkire rĩ, manyarirĩkire na mwĩrĩ.
nĩngwĩciragia ũhoro wa mũtũmwo ũmwe ũrĩa wathĩnjirwe muoyo akĩrutwo rũa rwa mwĩrĩ. Ona tatiga ta ũhoro wa kwambwo ũini tatiga ta ũhoro wa kũrengwo mũtwe tondũ wenjũ warengwo mũtwe wethiranĩria no ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wanyarirwo na mwĩrĩ, arengwo ũrĩa mbũri ĩrengagwo, athĩnjwo, ambĩrĩria kũrutwo ngothi, mbũri ĩkĩrutwo nĩĩtigagwo nyama ĩtagwo ngai, ĩtharanagwo nĩ athuri, neyo ndĩrĩagwo nĩ athuri matarutĩte mbũri cia kĩama. Ũguo korwo nĩ ũrĩaga ngai na ndũrutĩte mbũri ya kĩama, ũguo nĩ athuri kando, hau no njarĩrĩrie athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũnyarirĩka na mwĩrĩ, mũira witũ witũ ũcio nĩanjokirie handũ haraihu mũno, kũrĩa tũnyitĩte rũgendo rwa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia, na hatirĩ ũngĩ komentete ũndũ ũcio. Hakomentwo nĩ andũ 2 kana 3, njugaga nĩ 2 kana 3. Anjĩra nĩtũgerete ruo-inĩ rũingĩ mũno, na nĩtũgerete rũgendo-inĩ rũnene mũno, na rwĩna mathĩna maingĩ mũno. Last week nĩguo ndaririkanirio ũhoro wa rũgendo rwa kũguũrĩrio nĩ mũtumia wĩna memory thaka mũno, na rĩu ũhoro ũrĩa twĩho thĩinĩ waguo rũgendo-inĩ rwa tũmwo, ndakwĩririo menye wĩ mũtũmwo kũu ũrĩ. Nĩtwambĩrĩria kwaria ũhoro wa kũnyarirĩka na mwĩrĩ. Ndiũĩ nĩkĩ ũnyariragĩrwo we, nĩgetha ũkinye gũthĩnjwo, nĩgetha ũkinye kwambwo mũtharaba-inĩ, na nĩgetha ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũrugwo na nyũngũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩwambaga gũkorwo ũhũng'ĩtio mwena wa itherero na wa rũgũrũ, wa mũhuro, wa rũgongo, ũteng'eranĩtio nawe nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre mũtikae gũcenjia raini, mũtikae gũcenjia mwenendo mũrorete gũtobora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũru ũrĩa wothe mũrona ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, mbara iria ciothe mũrona irĩ kuo mũhuro wa riũa, macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete ũhoro wamo. Na kwanja maandĩko mũririkane ngĩmwĩra, matwĩrire ithirĩro ti ikinyu, no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Ng'aragu nĩ kuoneka, ariũ na arĩ ithe witũ, ng'aragu nĩ kuoneka, ikuũ nĩ ikuoneka, mbugĩrĩrio nĩ ikuoneka, migomo maundu maingi moru ni mekuoneka. Na hindi iyo utawala wa Saitani nduri urakinya climax. Turi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũnyarirwo na mwĩrĩ ari na ithe witũ. Na ndamwĩrire ngĩmwĩra o rĩngĩ mutikae kwaga kunyita maundu maria turaria. Na ngĩmwĩra ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. No twage ihinda rĩngĩ rĩa gũcokera ibuku rĩa Petro wa mbere 4. Twamĩthoma reke tukamĩthoma na tukamenyita na tukamĩkua. Na ngĩmwĩra andũ arĩa mekũhota kwandĩka makandĩka, na arĩa mekũhota kũrekondi makarekondi. Tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. No twage ihinda rĩngĩ rĩa gũcokera Petro wa mbere 4. Tondũ mabuku nĩ maingĩ mũno turenda gũthoma. Ũgĩ nĩ mũingĩ mũno turenda. Toria mũraika Jibilaeli aratwarĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũkuũku nĩ mũingĩ mũno turenda wa kiugo kĩa Ngai. Toria mũraika Jibilaeli arerekeirie kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Amwĩtire akĩmwĩra Danieli, tareke ngwĩre Danieli. Na Danieli akiuga nake nĩ kuona onire mũraika ũcio ũkĩte tombũkĩte, akiona rũgama o harĩa arĩ. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ na mũnjigue wega na mũnyite wega. Andũ a Ngai manyarirwo.
athuri manyariru, atumia manyariru, na ngimukania kuhiuha kuga cindwe te maundu macio matikana gukore ori ugukorwo wi thutha wa mahinda no gukorwo utete network tige no ekurengo utikamenye kire kurathogothanio we ni gukorwo utete ginya kariko tondu twi mahinda-ini macio ma kuhingio rathi no kugwatwo ni kirumini uria kuhingithio rathi anabii othe athi ni mekwagira kiugo kia Ngai gitio ndikwendaga kuga anabii ngwendaga kuga athamaki othe athi ni mekwagira kiugo kia Ngai gitio nigetha nao anabii moime athamaki thutha metanio nao nigetha mone gia kuria na gia kunyua Ngai witu arondeithia na atuteithia ni ngurugama na ni ngwiriririo nawe urugame nima ni ndorire rugendo rwa Jeremia uria tukite na ndarora rugendo rwa Danieli uria tukite na ndarora rugendo rwa kuguurerio uria tukite na ibuku ria Sefania ndona nitugereire kwi hindi ndathiaga kuingira ibuku-ini ria kuguurerio thitima ikora internet ikora generator ikarurumio ikabasti yothe na ndire na thina no kurega tu yarega kururuma bona asifiwe sana hakiri uguo ri kuona ati Kristo ni anyaririkire ari na mwiri ri na inyue we withagathage na kiriko ota kiria ari nakio ni undu mundu unyaririkite ari na mwiri ni atiganite na wihia ndungitikira kunyaririrwo undu utari thiini waguo ni gutigana na mawihia na mawaganu nigetha twitikire kunyaririka hamwe toria Kristo anyaririkire na nyaririkire na mwiri ni ukurikana ginya kwi hindi endaga gwikio kiharuruka-ini agitwikaniria thiini wao Bwana asifiwe sana ni ukuririkana hindi arahurire mwari wa Ibrahimu wohetwo ni Saitani miaka 18 thiini wa Matthew chapter 18 Asadukai na andiki marwa na Farisai makimukirira makimwira kagai mithenya 6 ya wira nigetha mukahonagio yo aranyaririrwo ginya nyumba ya ithe ni ukuririkana kurio hindi athire agikora kuria thia kihunjio kurio imereire agikora kanitha icio irotuku ni iratwikire thoko agikora kanitha icio ni iratwikire ndonyo mwathani erogoco hau niho aciukiirwo akimera inyue nyumba yawa ni ya kuhoerwo no inyue mumitwite ngurunga ya tunyani makimuthekerera no wang'auranirie metha akihingurira ndutura ona aria mekaga foreign exchange othe makiruturwo mbia ciao ikiharaganio akiruwirira kiugo giki akiruwirira uthamaki wa ithe na thutha ucio akira arutwo ati wona mwetikia kungira ri murika maundu manene ona mwetikia ri murika maundu manene kungira njira iria ciothe murigeraga Ngai ni arikoragwo hamwe nacio mwathani Ngai witu arogoca ithe witu ni mwithagathagite kunyaririka na mwiri Ngai witu arotuigwirira tha muno na niki arutwo aya mwathani momiriirie muno nigetha marute andu tondu ni metikirire kunyaririka mari na mwiri o ta uria Kristo nake etikirire kunyaririka ari na mwiri ndikuga ati twi hindi kiugo kia Ngai kiageirwo kiene tondu nie ndikiageire kiageirwo kiene ni aria marahingio rathi aria marahingithio rathi nio magire kiugo kia Ngai kiene
aria mekuraga etikia na aria mekunyarira ruciaro rwa mundu wanja nio makiageire kiene we ndukiageire kiene twika wa gwitikira na wa gwithagathaga ati no uhinyiririo no ndu wa mithemba yothe thiku icio no imuhunjia no rugamite wega wihugaga ta muici wa mucinga no guo niguo ngumwira wihugaga tari kuiya wiyaga wihugaga nginya no karigo ikandutaga wira industry riku ona ni ukomaga ukanoga ugokira kabiria guthikiria ka kuri undu guthiite kana kuri undu kuonekete thimu-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu ndirenda kumenya wira wa Ngai uri ohana. Rekei twithagathage na twitikire kunyaririka hamwe na Kristo uria Kristo anyaririkire. Marua maya Petro akimandika undu uria wikagira ngoro yakwa hinya oigite andikire andu othe gutire munene kana munyinyi gutire munabii mukuru kana munabii mwethi ithuothe twi thiini wa marua-ini maya ma Petro wa mbere tukiaririo tukirwo rugendo-ini rwa tumo twithagathage na kiriko o kiria mwathani witu Jesu Kristo ari nakio. Ngai witu arotuteithia ari na reithe witu tondu uhoro uyu noguo uratumanirwo uragwo na ni utumanagirwo nginya ni mutumia waku uragwo ni utumanagirwo nginya ni muthuri waku uragwo ni undu wa uhoro uyu ni utumanagirwo nginya ni aria muciaranirwo nao nganya kuri uguranite kana kuri uguritwo uragwo tondu uhoro uyu ni uri thu na ndakwirire tene muno ngikwira mumena Kristo akomaga githuri-ini giaku mukiona ta itaranyita uria ndiroiga mumena Kristo uria utengeranagia nawe utuku na muthenya akomaga githuri-ini giaku menyerera muno ngeri uhoro ucio na ngiwanirira muno na andu makiuigua. Bwana asifiwe sana. Ona utika ndirirwo ndigae kwaria na thimo muno ndaria itari na thimo ni ngukua tene we ino thirikari ikwenda thimo magithie guthimura ngakorwo ni hunjirie itura riu ringi makiuga mathimure aria ndaria kuu kungi ngakorwo ni ningire kuu kungi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngiaria na ngianirira na ngiuga mumena Kristo kwaya gukorwo akomaga githuri-ini giaku no we waruthiriria urona mumena Kristo na ngihuthira ciugo ici ni muithiramu ni mu Buddhism ni muhinde ni andu aria angi no kamorota oyiya wako ai. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria aingi anyu manaigua mugambo ta ucio uguo ri withagathagei na kiriko o ta kiria ari nakio ni undu mundu unyaririkite ari na mwiri ni atiganite na wihia. Rekei tutigane na wihia na twitikire miri ino enyarirwo tugure turatutwara ba twatisi ni muigua toginya twagutengera twatisi. Laini ya kere koiga atiriri thiini wa 1 Peter chapter 4 verse 2 withagathagei uguo nigetha matuko maria matigaritie maguikara muri na mwiri mutigaritie maguikara muri na mwiri mutigaikarage mugiathagwo ni meririria ma andu no muikarage mugikaga maundu maria Ngai enda. Mwathani arogocwo. Kiugo giki ni kiugo kirito muno ariu na reithe witu na ni kiugo kina hinya muno wa Ngai. Tareke ngwire urero withagathage uguo nigetha matuko maria mutigaritie tondu matuko manyinyi maguikara muri na mwiri mutigaikarage mugiathagwo ni meririria ma andu. Ni andu aingi wonaga kanitha makiuma mundu thutha ni gwathwo mathagwo ni meririria ma andu
no ya andũ aingĩ makoragwo rũhĩ-inĩ rwa mũndũ makontrolagwo nĩ mũndũ ũrĩa mekwenda ti andũ aingĩ mathagwo nĩ roho mũtheru andũ aingĩ nĩ kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra kĩoneki kĩa mũndũ magathagwo nĩ kwĩrirĩria kwa mũndũ na maũndũ maya no magirie ũikarage ũgĩkaga ũrĩa Ngai endaga no ũngĩrirĩria roho mũtheru wa Ngai no twarane na kiugo kĩa Ngai nĩ ũkuma merirĩria-inĩ ma mũndũ nĩ ũkuma merirĩria-inĩ ma mũndũ Mwathani Ngai witũ arogocwo ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku wĩthagathagei ũguo nĩgetha matukũ marĩa mũtigarĩtie nĩ mũraigua andũ a Ngai mwĩthagathagei ũguo nĩgetha matukũ marĩa mũtigarĩtie magũikara mũrĩ na mwĩrĩ mũtigaikarage mũgĩathagwo nĩ merirĩria ma andũ no mũikarage mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda nĩ mũgũikara mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai witũ enda no mumire merirĩria-inĩ ma andũ no mumire kĩoho-inĩ gĩa gũkuĩrwo meciria nĩ andũ tondũ andũ aingĩ nĩ akuire meciria nĩ andũ Bwana asifiwe sana na hau nĩ nyendaga kũhatĩrĩria mũno andũ aingĩ nĩ akuire meciria nĩ andũ aingĩ nĩ akuire meciria nĩ diviners na hunjia nĩ mamũragwo marĩ ega no makagarũrũka makaingĩra roho-inĩ wa divination roho ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na nĩ ũrĩa Paũlũ oigire akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio nĩ diviner akiuga andũ acio nĩo mamũritũhĩirie rũgendo na andũ acio nĩo mamũgĩtagĩra hinya andũ aya metuaga arĩ a ithe witũ na tio tena nĩ athinagogi ya Saitani na nĩ andũ mamũheaga ũhoro na mũkaigua no mũtiranyita ũngĩkorwo na mũtumia arũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo kũiga no orage atĩ we agĩtagwo sniper kana kĩrĩa gĩtagwo atĩ arĩa macutaga kũraihu ũkamenya ũcio ti wa mwana wa Ngai witũ ndoraganaga Ngai witũ ti mũragani Ngai witũ ti mũragani korwo rĩ mũragani angĩambĩrĩire na Saitani igũrũ Bwana asifiwe sana no karia tarĩ itherũ no ti itherũ Bwana asifiwe sana mwĩmenyagĩrĩrei gũkorwo mwĩ moko-inĩ ma merirĩria ma mũndũ akĩũraga na mũkũragana hamwe nake na nĩkĩo matiguaga thithiũ na gũtũmana makanitha-inĩ andũ mathimagĩrwo manyitwo moragwo Bwana asifiwe sana nacio ti andũ a gwĩtigĩra kana mamũmakie ihinda rĩrĩa tũratũra rĩa roho mũtheru Bwana asifiwe sana ti ta ihinda rĩrĩa Jeremia maguoyohagio ti ta ihinda rĩrĩa andũ a Ngai atene maguoyoha ihinda rĩtũ ihinda-inĩ rĩa roho mũtheru wa Ngai roho wa mũndũ ũgwĩtwo Gehazi watwaranirwo naguo nĩ mwathi wake agĩthiĩ gwĩka ũru na agĩcoka hũmahũmĩte uma kũ Gehazi Bwana asifiwe sana Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ anabii ake a tene nowe Ngai ũrĩa wĩkuo Bwana asifiwe sana ehererai maroho marehĩtĩra atĩ no moraganĩre kĩgongona-inĩ na mũndũ ageka ũũ na nĩma waroka na mũndũ ũcio nĩma nĩ mũragani nĩ agarũrũkire nĩ oimire Ngai-inĩ wa mũrora ũguo kona na nĩma acio nĩ oragani nake Ngai ye andũ aingĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no kona andũ makiuga ameni na makahũra rũhĩ kanitha tondũ nĩ ma brainwashirwo
niĩ nginya na woro-inĩ ta ĩyo ndingĩthikĩrĩria ũrũgame kĩgongona-inĩ ũguo uge no ũrage no kĩaĩta sniper ũgĩciria nĩ rĩtwa rĩega mũno ũrahũthĩra marĩtwa maingĩ mathondekagĩrwo rungu rwa iria magaikio kĩgongona-inĩ nĩgetha athĩnjĩri na arĩithi mamahũthĩra matekũmenya ũrĩa maramahũthĩra no tondũ mũndũ ndeũĩ agakorwo nĩ ahũthĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. He handũ ngĩgeria kũingĩria thingu no theru ũrege, no he handũ ngĩingĩria kiugo kĩa Ngai handũ he waganu no thire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro wa mehia no makahũra rũhĩ andũ othe akũrũ na arĩa anyinyi othe makoiga haleluya haleluya twĩna sniper witũ cindwe kabisa. Ni sniper itigũikara Theophilus Church. Have that in mind. Gũkũ gũgũikara mũndũ ũrathoma kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũrathoma maandĩko, mũndũ ũrathoma kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ rumaga kerĩ. Ĩtĩkĩrai kwaga kũhatĩrĩrio nĩ merirĩria ma mũndũ. Ndika nĩ mwaigua hau. Laini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ mwaigua ũhoro wa mũgĩathagwo nĩ merirĩria ma andũ no mũikarage mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda. Ta thikĩrĩria laini ya gatatũ ũrĩa ĩroiga, nĩ ũndũ mahinda marĩa mathirĩte mo nĩ maiganĩte magwĩkaga maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ. Ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ twĩkaga marĩa mendagwo nĩ andũ? Arĩithi mũgũtũra mũkenagia kĩrĩndĩ nginya rĩ? Kawariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atuirwo nĩ Ngai akiuma kanua-inĩ gake nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia andũ. Niĩ ndikenagia kĩrĩndĩ, niĩ ndirĩ komediani wanyu. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ komediani wanyu, ndĩ mũtungatĩri. Nĩ ũndũ mahinda marĩa mathirĩte mo nĩ maiganĩte magwĩkaga maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ. Ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, ta rĩrĩ gũthiaga na mĩthiĩre ya ũrathoni, gũthiaga na mĩthiĩre ta ya ũrathoni, kwarĩria ciugo cia ũrathoni kĩgongona-inĩ, na ya kwĩrirĩria maũndũ moru ta ma kũũragana na ma gũita thakame na ma gũtũmanĩra hunjia arĩa angĩ. Ona ya inyuĩ ningĩ gũthiaga maruga-inĩ kũrĩa kũinagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona ciathĩ-inĩ cia kũnyua njohi, ona kũhoyaga na mĩhoere mũgiro. Hau nĩho ngwendaga ũnyite, o ĩrĩa ya kũhoya mĩhianano. Makanitha-inĩ andũ nĩ mahoirwo mĩhoere mĩgiro. Ũgathiĩ kanitha-inĩ ũkaigua mũndũ arahoya, mũtungatĩri arahoya, ndaharagania thũ ciakwa irokua, na thũ icio nĩ nguĩre mũtharaba-inĩ ingĩrira hwaĩ-inĩ ũcio kũrora nakũ. Na werĩ ndũrĩ na hinya wa kũharagania thũ. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũguo. Niĩ tarĩ ndirĩ na hinya wa kũharagania thũ. Ngai nĩ kuuga oigĩte nĩ arĩndũagĩrĩra harĩ thũ ciakwa, na nĩ angĩenda ti angĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa mũgũikara nake. Ngai angĩenda kũndũĩrĩra kũrĩ thũ ciakwa nĩ ekũndũĩrĩra, na ndathwo nĩ mũndũ. Tiga ũguo mugaga atĩ I scatter them. Hallelujah. Thomai maandĩko wega na mũigue. Tigai kũhoya mahoya me mũgiro thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. He mũthuri ũmwe ũraikara akĩndirikanagia kiugo wĩ bũrũri wa Germany, na nĩranjĩra ndĩmahoere mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũtungatĩri anjĩrire niĩ ndĩ mũtungatĩri mĩaka yakwa yothe, no niĩ nĩ ngũthikagĩrĩria na nĩ thikagĩrĩria ciugo ciaku, no niĩ na tigathomaga Biblia ũguo twĩna mũtumia kwa ngona nĩho biũ ũguo ũroiga nĩguo. Niĩ ndiũĩ ndathomete gĩthomo kĩrĩkũ gĩkĩ gĩa theology. Ndiũĩ ndathomete gĩthomo kĩrĩkũ.
agacokererio ringi gucia ni sande hwaini akijira tuhoere thĩ yothe na akijira ni njui Ngai waku ni egũkũigua tondu wahoire ihoya bũrũri wa Kenya ngĩthikĩrĩria andũ makiuga cindwe maria maĩ nĩ cindwe mbura nĩ cindwe no we ũkĩrũgama kĩgongona-inĩ ũkĩaria na Ngai to ti kũhoya wahoire nĩ kwaria waririe na Ngai ũkĩmwĩra Ngai mbura ĩno nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku niĩ rĩ na mbura rĩ na we nĩwe baba witũ rĩ urenda tũranie kĩ mũthuri ũcio njĩrire kiugo kiugo thia gũkĩaria akaiyũrwo nĩ maithori tuorania kĩ Ngai rũhuho rĩ nĩ rwaku na niĩ ndĩ waku na njĩtĩkagia nĩ rwaku na rĩrĩ ciugo iria ndoigire tondu atĩ Johana rĩ ũyũ wa kũguũrĩrio rĩ nĩ wamuonirie thitoo ĩrĩa ũigaga nginya mbura ya mbembe mbura ĩrĩa ũigaga ngwa mbura ĩrĩa ũigaga rũhuho thitoo ĩrĩa ũigaga rũhuho thitoo ĩrĩa ũigaga mbura ya mbembe thitoo ĩrĩa ũigaga ngwa na marurumĩ nĩ amĩonire ũguo na maitho ũguo njĩtĩkĩtie huho nĩ cia baba witũ na Saitani ndarĩ rũhuho angĩkũnina naruo ndũkanahenio nĩ mũndũ ona iria ciũkaga tona andũ mabũrũri-inĩ macio ti cia ngoma nĩ wona tona andũ yoka ũguo kamenya ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ na ndokĩte kũnjĩhia nĩ baba watũmana. Bwana asifiwe sana. Akijira tukihoya nĩ tondũ wa bũrũri na nĩ tondũ wa thĩ ũrĩa ĩtariĩ. Ngĩmwĩra thĩna ũrĩa ũroka na ti kũhoera bũrũri, ta kũhoera andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ mahoya me mũgiro. Icio nĩcio ciugo iria ndamwĩrire na ngĩmwĩra nĩho tũrorete kũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrona kĩndũ ũgwati ta kũhoya mahoya me mũgiro, na kũrĩa twanahoya mahoya me mũgiro Ngai ũtũrekere. Inyuĩ mũgatũharagania thũ citũ, tiwe wĩna hinya wa kũharagania thũ. Haleluya. Ũrĩa wĩna hinya wa gũkũharaganĩria thũ nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene hinya, na nĩwe mwene thũ ĩyo, na nĩwe mwene we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Gideoni maitho make nĩ ma mũndũ, nĩ arũthĩrĩirio ũguo akĩona andũ 300 andũ moimũrũrũkĩte andũ 32,000. Akiuga mũndũ ũkũigua ta kũigua guoya acoke, magĩcoka andũ 22,000 agĩtigwo na andũ 10,000. Akiuga na rĩu andũ akĩrwo nĩ Ngai witũ andũ ona rĩu 10,000 nĩ aingĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Twara andũ aya rũĩ-inĩ. Athuri agima mathire kũnyua maĩ ta ngui, kariga gũkwaka wa mĩciĩ manyuaga maĩ atĩa. Arĩa manyuire maĩ na mũnyuire mwega marĩ andũ 300. Maitho ma Gideoni onamo makĩira. Igũrũ rĩkĩemũka mũraika wa Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra Gideoni, ona andũ arĩa ũrathiĩ gũkora-rĩ, niĩ no niĩ Ngai wao. Ona andũ aya wathura mĩgoco-rĩ, aya matangĩrũga mataitĩna rĩa rĩkia rĩa mĩguĩ-rĩ, no niĩ Ngai wao. Ngai wa thũ citũ-rĩ, nowe Ngai witũ. Ngai wa thũ ciaku nowe Ngai witũ. Tigai kũhoya mahoya me mũgiro igongona-inĩ. Ndamũkania mũno nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tigai kuona inyuĩ nĩ inyuĩ atheru kĩgongona-inĩ. Ũthingu ta ũciarĩtwo kwanyu kana ta ũkomaga kwanyu. Korwo mũrĩ athingu, roho wa ũiru na wa ũnuhu ndũngĩmũtongoria. Tongorio nĩ kwĩnyihia na kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Hĩndĩ ĩyo no mũtorie mbara, ndĩmũhe thiri cia gũtoria mbara, no kwĩnyihia tu na gwĩtua gĩthirĩ kagege. Mwathani arogocwo, no ndũrĩ ũndũ ũtaramenya. Ũkamenya kiugo gĩkĩ-rĩ nĩ kĩa Ngai. Maũndũ me mũgiro-rĩ ndamatwara kĩgongona-inĩ make. Mahoya moru-rĩ ndamaroria kĩgongona-inĩ gĩake. Na ngĩkwĩra Petro atwĩra marũa maya andĩkĩire andũ othe, maya matũigananagia gũtũiganania.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ ona wanagweta tata wanyu na mang'ũrĩ ũmũtuĩte thũ yaku. Ũkoiga Ngai njehererie thũ ĩno yakwa tata ũyũ witũ, njehereria guko ũyũ witũ, njehereria mũthuri ũyũ wakwa thũ yakwa, ũgiragia ndungate. Gũtirĩ mũndũ ũgiragia ũtungate, nĩ kwĩhĩngĩca gwaku. Njehereria mũtumia ũyũ wakwa ũgiragia nyina nyanĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũgiragia ũine wanĩrĩire. No kamwĩta na rĩtwa, ũkahoya mahoya me mũgiro nginya ma gwaku nyũmba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Tigai kũhoya mahoya me mũgiro atĩ nĩ thũ ciaku ũrahoera. Niĩ no ngĩtinda ũkĩhecia thũ ũrĩa igwĩkwo, ndithikagĩrĩria ngororaga ũguo ngarigwo ũyũ nĩaramenya thũ ici no igarũrũke ũtukũ. Cigarũrũkĩre Ngai. Ningĩ ona nĩ watuĩka thũ nĩ kũkweherera ngwehagĩrĩra ngeikaria hote gũtungata. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ndacokagia kara harĩa hĩrĩire. No ndingĩgũtua thũ tondũ ndĩna wĩra mũingĩ wa kũhoera arwaru, wa kuohora arĩa mohetwo, na maandĩko moigĩte ũhoyagĩre thũ ciaku no ciendage. Rĩu handũ ha gũkũhoera ndĩna ruo kaba ngwende na nyonanie no ngwendete tu, no nĩ ndĩramenya wĩ thũ yakwa. Ndikage na ihinda na rĩmwe rĩa gũkũhoera, ndikae gũkũhoera mahoya me mũgiro, ona niĩ ndaranĩrio hamwe na arĩa mahoyaga mahoya me mũgiro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Ta bũrũri rekei tũtige kũhoya mahoya me mũgiro, rekei tũhoe mahoya Ngai eke ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩngũgũcokerera rĩngĩ raini ya gatatũ tũmĩrĩkie tondũ nĩ nene tũtirĩkĩtie. Nĩ ũndũ mahinda marĩa mathirĩte mo nĩ maiganĩte ma gwĩkaga maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ta rĩrĩ, gũthiaga na mĩthiĩre ya ũrathoni na ya kwĩrirĩria maũndũ moru, ona ya ũnyui. Ningĩ gũthiaga maruga-inĩ ma kũrĩa kũinagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona ciathĩ-inĩ cia kũnyua njohi, ona kũhoyaga na mĩhoere ĩ mũgiro, o ĩrĩa ya kũhoya mĩhianano. Ugai ameni. Mĩhoere ĩ mĩgiro, o ta ĩrĩa ya kũhoya mĩhianano. Na kĩu no nyende gĩikio TikTok-inĩ nĩ ngũgĩthoma wega. Nĩ njũĩ Sara nĩ ekũruta wĩra ũcio na nĩ gĩgũka wega na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩgĩcokera rĩngĩ nĩgetha mũkĩigue. Ta thikĩrĩria ũigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ mũreka wega nĩ gũikia TikTok-inĩ kĩna maandĩka ũguo na ũkandĩka nĩ ibuku rĩrĩkũ. Andũ matigecirie nĩ James Hadley Chase tũrathoma kana Robert Ludlum. Nĩ ciathirire icio kana Chinua Achebe. Ĩno ti Chinua Achebe, ĩno ti literature. Tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, acokia screen-inĩ thĩinĩ wa chapter 3. Nĩ ũndũ mahinda marĩa mathirĩte mo nĩ maiganĩte ma gwĩkaga maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ. Maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ta rĩrĩ, gũthiaga na mĩthiĩre ya ũrathoni na ya kwĩrirĩria maũndũ moru, ona ya ũnyui. Ningĩ gũthiaga maruga-inĩ kũrĩa kũinagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona ciathĩ-inĩ cia kũnyua njohi, ona kũhoyaga na mĩhoere ĩ mĩgiro, o ĩrĩa ya kũhoya mĩhianano. Mwathani arogocwo. Take 2. Tondũ ndaigua handũ ndogora. Nĩ ũndũ mahinda marĩa mathirĩte mo nĩ maiganĩte ma gwĩkaga maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ta rĩrĩ, gũthiaga na mĩthiĩre ya ũrathoni na ya kwĩrirĩria maũndũ moru, ona ya ũnyui. Ningĩ gũthiaga maruga-inĩ kũrĩa kũinagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona ciathĩ-inĩ
cia kunyua njohi ona ya kuhoyaga na mihoere mugiro o iria ya kuhoya mihianano iyo yake risala niyo yoka wega uguo niyo gwikira kireini Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie muno no kiendeti hau uguo hari kwena hagirire kigo kia Ngai ni kiega ari na rithe witu kigo kia Ngai ni kiega na ni ngocaga Ngai muno ni tondu wa Roho Mutheru gutufundithia kigo giake kiria gitari hindi gigucenjia kana kigaruruke na gikio no nginuma mukonyo ndingiugwo uria kiroiga esero ngasi ni kigo kia Ngai ndingiugwo Bwana asifiwe sana na andu matithomaga kigo angikorwo giki kiobatithio ti uhoro wa kweheria giko kia mwiri ni kiratanga nduri thomaga ikigo kia Ngai na mugethomera maandiko ari na rithe witu nigetha hinya wa Ngai wonekane tareke thomera ini ya kanai ndekiria hau kana ya gatano naho ha uhoro wa maundu macio ni magegaga tondu mutithiaga thiritu nao hindi iria makiragiriria umaramari ucio wao na magakimusambagia andu aria mari umaramari-ini nio magusambagia andu aria mari umaramari-ini nio magakimusambagia utuku na muthenya na mundu uria gusambagia muno akoragwo akihitha waganu wake na ni muonete uguo muthenya barigisi mundu uria kuigagirira kigenyo muno akoragwo agikuigira kigenyo kia maundu mariekaga utuku na muthenya Bwana asifiwe sana ndukana makio ni mundu wakuga ndingitharania utherie na ndagika 3 atharagia 2.5 akaga gukinya icio 3 igaga Bwana asifiwe sana ndukana makio ni mundu wakuga ndingiuragana ucio niwe gutumanagira urago nigetha tigwa kioya migunda mwathani erogoco na nine wira wa Ngai aikarira gite kionene andu acio magusambagia muno nio mageraga ngero no nyite haha na nio matuaga nio matangihoya mahoya me mugiro no nio mahoyaga mahoya me mugiro nyumba-ini ciao cia toro wabici-ini ciao ciena thiini nigetha uthire no nawe wataukwo wokira ugeka uguo maitho na ria mothe nguikeirio ri Ngai ni thambia there no kaiganira mwathani erogoco undu uria mundu ekaga niguo igaga ndugeke uthamaki ni uyu wa Ngai menyerera muno kwigutha githuri to tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa mandore thiini witu na kiugo ni kiugaga undu uria mundu endete haleluya no ndu uria mundu ekaga niguo hithanagia muno noguo niguo kuri na nini confirmate ciugo icio rekei tuhoe kango gitinda haha ari na rithe witu Ngai wi mwega na wi mutugi Ngai wi muiguatha ni thengio ni tondu wa uhoti waku ona ni thengio ni tondu wa hinya waku twaria mugambo waku na twaria kiugo giaku tuhotanire maundu-ini mothe utuhotanire mauru-ini mothe ona utuhotanire kuri mumena Kristo we no we ungihota gwika uguo ritwa riaku rirogoco na ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo kuri kigongona giki ndaria kirathimo kuri mitambo ya Jambo Radio ona ndaria kirathimo kuri Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ona mwena-ini wakwa wa YouTube ndaria kirathimo kuri aria othe tunyitanire nao muthenya wa umuthi aria mari studio na aria mari mitambo-ini
ona gacokia ngatho nĩ tondũ wa Wanjohi kũnia Shine thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ũmũrathime na ũmwĩke wega Ngai. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiugo gĩkĩ Mwathani reke gĩtuĩke ũteithio mahinda marĩa tũratũũra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Hinya waku reke wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Ũhotani waku reke wonekane. Maandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mũrutĩre wa wĩra wa andũ aya. Rathima wĩra wa moko mao. Matongorie maũndũ-inĩ mothe. Mateithagie Mwathani mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩama rĩrĩa moimagara na marahũndũka. Wĩra wa moko mao reke ũkorwo gĩkeno kĩao. Thigino yao reke mamĩkenere yage kũhurunjwo nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe arwaru mahonie, arĩa mohetwo mohore. Ngai ndanengera na arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio the, ona arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa TV-inĩ ici ũtũhete. Wega waku reke ũtũigane na kiugo gĩaku gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Na mũthenya wa Sunday no tũgagĩthoma wega kũrĩa njetha-inĩ. Mũthenya wa mweri 4 nĩguo tũgũkorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ. Na kũringana na ũrĩa tũrathiĩ nĩ njũĩ nĩ wega gwĩthagathaga mũno na kwĩharĩrĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. No ngũingĩra thaa 4 na live nĩ ngũkorwo ndĩkuo thaa 4 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Na Ngai angĩteithia tũingĩrie ibuku rĩa Jeremia hau 52 nĩgetha tũrĩrĩkie na tuona gũtiagĩrĩire o ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgwĩka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega mũno Bwana Wanjohi. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rĩu mwaro wĩ mwena waku. God bless you. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Saitani. Tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa mũgwanja Theophilus Church njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria ona igũkũrĩre maitho cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria.
tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu, tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega, twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37 ti kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuri we. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara, ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndamuohora na ndamurathimira mawira, ndamurathimira biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere biashara citu. Biashara-ini citu nire twihokete. Tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini, tugikwirwo tuhuthirie murutire witu wa wira. Kwina ruo, kwina kieha, kwina maithori, tutioi tukuigwo ha, tutioi tukwirwo atia, no niwe twihokete Ngai. Oroho tucokerie Ngai ngatho ni guturathimira mawira maitu. Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa Mugwanja kuria Shiro Theophilus Church Jathaini Ngomongo maruru ikwambiriria thinacara cia rucini. Ndukanatire. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Tukorwo twi hamwe, tuganire hamwe. Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Jehova Ngai witu amuririkane na amurathime muno, amumenyagirire muno mukimagara na mukihunduka. Jehova atume uthio wake umwarire riria mwi mawira-ini manyu, na riria mukuruta mawira manyu Ngai amukinyagirie wega wake na mugatirirwo githithi kia Ngai uyu, tondu githithi kia Ngai ni kiritha. Na thutha wa maundu macio mothe mukagia na thayu wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani utwarane hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witu utwarane hamwe na inyuĩ, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane o muthenya wa Wednesday mitambo-ini ya Jambo Radio, no thiku ici ingi tuonane Theophilus TV murata wa Ngai na murata wa Ngai TV na mwena wakwa wa YouTube. Na Sunday tukionane kuria Jathaini, na mweri nya naguo tukionane kuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Bye bye, God bless you. Macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150.
namba cia thimu nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo